Aikari itũra-inĩ rĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩikara na wagagu wa kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa marakorwo methaĩte na mĩcinga. Ũmũthĩ mũingĩ ũrokire kũhobanĩria ekũĩrwo erĩ mamatũngia mbara, na thutha ũcio mamamundia mwaki makiuga ekinaĩ acio makoretwo makĩgutha ibeti hamwe na thimũ na gũcoka gwĩthara makĩhũthĩra kibikibi. Maraiya na nduthi, hena nduthi ĩngĩ ndune matũngana nawe wambicana nawe magakũhũra rithathi, no wamanengera gĩthayo matirakũhutia. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa mwena ũyũ agĩtarĩria mĩhang'o ya kũhĩtana na gĩkundi kĩa ekinaĩ mwena ũyũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na gũkinyĩria rĩu ekũĩrwo arĩa maikĩtio ngono nĩ makinyĩtio igoti-inĩ. Kama hiyo Jumatatu waliweza kutunga msichana mmoja wa university kisu, na wakati walishikwa tuliwapeleka identification police, walikuwa identified positively. Kwĩna andũ aingĩ mũno maunangĩtwo moko, kwĩna andũ thaa ici me thibitarĩ nĩ gũthecangwo na tũhiũ nĩ mĩici ĩyo. Hamwe noguo nĩ arutĩire mũingĩ mũkana wa kwĩyoera watho moko-inĩ, akĩmoria kũhũraga riboti ceceni-inĩ ya borithi rĩrĩa mekũĩra mũndũ ũrathararia thayũ wa mũingĩ, kũrĩa ningĩ eranĩire kũgacĩrithio kwa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tumeanza kutumia tactics ambaye zile ambaye asiwezi julikana na wananchi na walivu pia, sababu sana wakitembea na uniform utaona ni kama wataweza kutoroka mapema. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.